Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mbĩtũku, bururi ukoretwo kiandikithia muigana wa gicunjĩ kĩa thĩ wa 5% kĩa arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 o rĩrĩ kũrĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na njanjo ya mũrimũ ũyũ. Riboti nĩ ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mathaa 24 mabĩtũku bururi nĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 335 ma mũrimũ wa COVID-19 thutha wa kũngania ithimi 5,424. Mũigana wa arwaru othe ũgĩkinya andũ 97,733. Ona gũtuĩka kũroneka ta marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 marathi magĩikũrũkaga kũrũmĩrĩra gĩkĩro kĩnini kĩa arwaru erũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩandĩkithio ica-inĩ ikuhĩ, andũ 536 nĩo mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, andũ 2,498 makĩamũkĩra motungata mĩciĩ-inĩ, na no andũ 29 marĩ macini-inĩ cia kũmateithĩrĩria kũbubia. Ũndũ wa kũbe mũingĩ mwĩhoko nĩ atĩ mathaa-inĩ 24 mabĩtũku andũ 340 nĩ mabonete, andũ 79 makĩrekererio kuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte, naguo mũigana ũcio ũngĩ ũrĩ warĩa maboneire mĩciĩ-inĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ bũrũri ũracakaya ikuũ cia andũ 8 arĩa matũrĩtio nĩ marũrũ maguo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũthiĩ na mbere na kũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo ya kwĩgita kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.